Tarĩki 25 mweri wa mũgwanja nĩguo ng'ombe 83 ciairwo itũũra-inĩ rĩa Tamamut mwaka-inĩ wa kaunti ya Isiolo na Laikipia, na thutha wa aikari kũhũra riboti na birigiceni ya gũcicaria ĩkĩambĩkwo, borithi mahotire kuonokia ng'ombe 14 tu. Kafuata kaamkia kufuata tarehe 8 mwezi wa 8, hapo sinafuata ng'ombe mpaka Wamba, nikafuata kaandamana na wazee, nikaandamana na wazee mpaka ikapatikana ng'ombe kwanza 14, original ng'ombe yetu. Thutha wa gũikara kwa ihinda gũtarĩ na mwĩhoko wa kuona ng'ombe iria ciaiyĩtwo, aikari a itũũra rĩrĩ nĩ matuire itua rĩa gũtũma athuri a itũũra rĩrĩ nĩguo maranĩrie na athuri a itũũra rĩrĩa marekwĩra ng'ombe ici ciatwarĩtwo, na kumana na mĩario ya ihinda rĩa thikũ 11 gatagatĩ ka athuri a matũũra ma merĩ, rĩu ng'ombe ici nĩ icoketio kũrĩ ene. Tukajaribu kwenda kwa DC, kwa OCPD, hata ikawa worse. Tunaenda kushika mwizi, mwizi ndio huyo anapigiwa simu na wengine kwamba tunakukujia wewe. Kwa hivyo mwizi naye ndio huyo anachomoka. Basi tukarudi kwa drawing board, tukawa na mikutano kadha wa kadha, na mpaka sasa tumeweza kupata ng'ombe 47. Magĩcokia ng'ombe kũrĩ ene, athuri a itũũra rĩrĩa ng'ombe ici irarĩ nĩ mahinyĩrĩirie bata wa gũtabania mĩcemanio ya kwarĩrĩria mathĩna handũ ha kũhũthĩra hinya na mbara, amu rĩrĩa andũ mararanĩria nĩ mahotaga kũiguana na oho magethema na hathara ya andũ kũgerwo ngero. Sisi na support nyinyi kama wasee, kwa sababu ya kwa nini sisi nasema hivyo, mambo ya kutumia bullet au funduki naona amechokesha. Wacha sasa sisi tarudia mambo ya ground, kutumia wasee, kiongozi ya wasee, kiongozi ya kina mama, kiongozi ya wakijana. Athuri a matũũra maya merĩ nĩ matarĩte andũ ethĩ kuma matũũra mao mahĩmbĩrie thayũ na mĩario ya kwarĩrĩria njũkanĩrĩro nĩguo gwĩthema na rũmena rũrĩa rũkoretwo rũgĩcũngĩrĩra wĩici wa mahiũ na gũtũma amwe ao makue mĩhang'o-inĩ ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.